amukira Githima urori wa njata ni ndakugeithia thini wa tafarira ya wendete muno tafarira ya Githima kia moyo ni nani njitagwo Martin wa Janet rewo umuthi thini wa tafarira ni ya Githima kia moyo ndiramikira kundu gwito dutumi kundu gwito kara kiratina dutumi kiratina constituency egwito kiharu na kana na county ya Murang'a county. Na rĩu gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Githima kĩa muoyo ndĩrekĩra tabarĩra ĩno ĩna ihoru inene mũno. Aciari ũramona haha marĩ na ihoru rĩnene mũno na nĩ mũĩ tabarĩra ya Githima kĩa muoyo ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe yarĩa ĩteithagia andũ bũrũri witũ wa Kenya. Na Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ yokire nĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ũtheri wa rũrĩrĩ. Haha ndĩna aciari marĩ haha ũguo na mũciari ũramuona haha ũyũ ũramuona haha eta guka ena mĩaka 90. Nake maitũ ũramuona harĩa ena mĩaka 85. Ayũguo ũramuona haha mũrori wa njata nĩ harĩ na mũirĩtu wao ũmwe ũrĩkĩtie kũhurũka. Na arĩkia kũhurũka kana akarĩkia gũkua, arĩkia kũhurũka akahingĩrĩrio mocarĩ mwĩrihua nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia kũruta mwana ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩgwĩtwo Nairobi Women Hospital. Na thibitarĩ ĩyo nĩ ĩregete na mwana ũcio wao nĩ tondũ matirĩ na mbeca cia kũrĩha mocarĩ. Na nĩ mbeca nyingĩ tondũ mwana ũcio wao atwarirwo thibitarĩ nĩ mũratawe. O ta ũrĩa ũngĩnyita mũrata waku nĩ tondũ wa ndwari ũkĩmũtware thibitarĩ ĩrĩa ĩgũteithĩka na ihenya. Nake mũratawe akĩmũtwara ndagĩciragia atĩrĩrĩ nĩ egũgĩthiĩ ahurũke, no arĩ wa wendi mwega. O ta ũrĩa ũngĩtũngana mũrata mwendi mwega akĩmũtwara thibitarĩ ĩyo, mwana ũcio wao akĩrĩkia kũhurũka. Na amũtwarire hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũkũririkana hĩndĩ madagĩtarĩ maragomete agĩthiĩ akĩmũruta thibitarĩ ya Kenyatta Hospital, tondũ nĩ mũĩyo ndĩratungataga arwaru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu akĩmũtwara Nairobi Women Hospital nĩgetha agĩtuĩke wa kũrigitwo. No nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte mũirĩtu ũcio akĩrĩkia kũhurũka. Arĩkia kũhurũka nĩ aratigire mbiru nene mũno. Na arĩkia gũtiga mbiru nene, mũrata ũcio wake arageria gwĩka atĩa, gwetha ũrĩa mangĩkaharambĩ kũraringa ihiga. Rĩu aciari ũramona haha mwana wao arĩ mocarĩ akirĩte kuo nĩ tondũ wa mbiru ya mirioni ĩmwe, mirioni igĩrĩ. Na wacũthĩrĩria aciari aya ũnjĩre atĩrĩrĩ, mekũruta kũ mirioni igĩrĩ? Aciari aya matirĩ na ciana ciumagarĩte. Mwana ũcio waiguire wateithirie mũratawe, no ũrĩa ũngĩtũngana na mũrata waku tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩekire, tondũ ndarĩ na mwana ũmwe angĩrorera amũteithie. Na nĩkĩo tabarĩra ya Githima kĩa muoyo njũkĩte haha ũguo, nĩgetha aciari aya ũramona haha, aya mena ruo rũingĩ rwa ngoro, aya maroria megwĩka atĩa, aya mageretie gũthiĩ gũkaringa ihiga, makageria gũthiĩ kwaranĩria na andũ acio a Nairobi Women nĩgetha maheo mwana wao, magatwara title deed yao ĩkerwo na ndĩkinyĩtie mbeca iria mũgũnda wao ũigana nĩgetha mathike mwana wao. Ngwĩciria nĩ ũrerorera mũciĩ ũyũ, no ũkĩrerorera bamĩrĩ ĩno ĩgĩtio mbeca icio. Rĩu tũgwĩka atĩa? Nĩkĩo tabarĩra ya Githima kĩa muoyo ndĩ haha ũguo, nĩgetha mũthuri ũyũ ũramuona haha eta guka wanyu, eta baba wanyu, o ũrĩa ũngĩmwĩta, mami witũ wĩ haha, eta mamu wanyu, o ũrĩa ũngĩmwĩta, agũkaĩre. Ũgĩkorwo na ciringi ciaku igĩrĩ, ũgĩkorwo na ciringi ciaku igana rĩmwe, na angĩkorwo wĩ ũmwe wa bũrũri witũ wa Kenya ũrerora tabarĩra ĩno, no ũhũrĩre bamĩrĩ ĩno thimũ ũmere ũhoro ũcio nĩ twaũnina, thiĩi mũrute mwana wanyu mũke mũthike. Haha ũmũthĩ nĩ gũcakaya na andũ aya mena ihoru. Rĩu ti ndwari, nĩ ihoru rĩa mwana wao arĩ thĩinĩ wa mocarĩ nĩ tondũ wa mbeca. Baba witũ wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Itawa gĩciri wa kĩarĩki. Atĩ nĩ kĩĩ mũciĩ ũgũthiĩte na mbere? Mũciĩ ũyũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere rĩ, nĩ mũirĩtu wakwa ondithĩte, agakuĩra Nairobi kũu wĩtagwo ngatia. Nairobi Hospital. Nairobi kũu Nairobi Hospital inani. Ĩĩ nĩguo, Nairobi Women Hospital kana thibitarĩ ya atumia. Kana thibitarĩ ya ĩyo. Ya atumia rĩu rĩ, nĩandĩkĩtie ngĩigua ndĩo gũkũ nĩetwo, nĩona ndirĩ ũndũ hotaga kana atĩa
Ibola bese ya sia sia ku kenya tali. Mhm. No be dan na ogedia. Mhm. Bese te yiro. Mhm. Je di kire ha di tali yo. Mhm. Ai so ni gwa so kire kwa vati na ku atwa riro. Mhm. E gire na ke ha ki ge. Mhm. Na ke ma ko ki ge ka du nyo na ku. Mhm. Da to ri ve ka to. Mhm. Kwesiria mwerori wa jata nuna iguwa kirero kira kithi ni wa mwushio yo. Na mutaithi wa mwuzeli ni ya ulejikaraga giwaga legai agwatagi agwatio. Leguo kwa ya thimu yaku kiri ya kutaithi ya mwushio yo. Na kira mwadhani ya kutaithi na kio. Na kikoro we umwe hii huratu irorela. Uge njita family ino. Umatuwa rekura women hospital. Mahota kugamira bilu yeyo.
ya mwana wao nigetha aime mocari aime mocari nigetha moke mamuthike haha na toro nuona family ino igitio ciringi milioni igiri family ino igitio milioni igiri wira wima ona diwe igwiciria oni history hari mucio yo muthuri toyo agithie thine wa women hospital yo akewo uma na taito yaku thie agatiga mwana wake ari thine wa fridge niki hakinene muno bururi wito wa Kenya na no tukona maithori maingi muno riu kiro ngika murori wa jata thimu ngwiciria ni uraciona thine wa screen ine na paybill ni wa ino uko wina besa kana ukoro wina besa thine wa thimu ine yaku no thine wa paybill wandike namba ino ya paybill ni nyanya ithatu igiri imwe imwe ithatu account number ya paybill noyo account number noyo wathi paybill igwitagia business ugekira paybill yo dathoma igacoke gagwitia account number ya gwitia account number ugwikira oyo 832116 iyo ni paybill nigetha tuhote kuriha mwiri wa mwari wa itha itosho we mocari aretwo Bethi Wambui Bethi Wambui na paybill ino wariha ikuruta ritwa ya mukui Beth Wambui ugu gukorwo ugiteithia mucii uyu na no tume mpesa hihi mpesa ni 0729666659 kana utume kwi mpesa ingi 0720924401 iyo ni namba iria ungihuthira thini wa muci uyu turageria guteithia turi kundu gwitwo dutumi kiharu constituency iturarita guo kiratina na ngikorwo wi mutongoria hihi na ngikorwo wi no ndungiteithia muci uyu haha ti hareheragwo ni gutheka haha ti hareheragwo ngaki haha ni serious muthuri uyu maithori maria ararira ni ma mwana wake gukorwo ari thini wa mocari na gutirari mwana ungi uramuteithagia otiga mwana ucio tugukirekereria tu aikare mocari aikare mocari bururi witu wina itonga nyingi uguo bururi witu wina andu marathimitwo ni ngai Jeta TV nikio tugaga irotura tene na tene amen tondu ino ni ndiramenya ati muriri wa Jeta wewi hau thais ni wambitie gutuma mbeca nigetha tu support mucio uyu nigetha mathiko maya tuthikane mucio uyu kiriro kiu mekurira monae kaburi haria no ti makomagio tuku mugima makaririkana mwana wao ari mocari akomete kuo makomete makona woi mwaku nundu wa kuhingiriria na thibitari icio ni cia guku gwitu gwa Kenya twi Kenya na mundu Kenya ena uhuru na thibitari ciigagwo nigetha iteithie andu no ti kuhinyiriria muthini thibitari tigagwo nigetha ituike cia kuhinyiriria family gataitu ona wareherwo ukoigoka guo na gatikinyitie mbeca werirwo taitu ndingigutethia guka niguo nderirwo ndingindeithio na hanini ndirauma na nja niguo werirwo tondå ndiakärä na hinya rä ngä nyite guoko taitå yaku ona matiembire kå menya ä na mbia ona matiambire kå mä ona aca ndä rä uma na nja ä yo ndä ngä igana mbeca icio niä ngä kiuma na nja nyitä te guoko kå u makorobainä mau o kahora tå gä thiä nginya thä rä u ngä twarwo guo tå kä inå ka okay na mwirä tu ucio waku nä aragå tigä ire kana ä ke haha nä ko gaka gakanyitwo nä nyina ä kaka kanyitä two nä cuoe okay nä ngå ndatwaranä rie na nyina wa mwirä tu ucio å hurå kä te å cio å rä mocarä na nä tondå mwä rorä wa njata nä ndämena nä å rateithia må ciä å yå nä ngå ndo thi nambe na å ringå nä tha wä giä må ciä å yå å ririkane baba å ramwona haha ena mä aka na ite nake maitå å ramwona haha ena mä aka 80 na ä tano na marendekana ciringi milioni igä rä nä getha magä re mwä rutu wao wä mocarä na arä Nairobi Women Hospital angä korwo no gå korwo kwä na å mwe å rutaga wä ra kå u na no ahote å rä a ngä rä na management arä na management ä yo andå aya magä re mwä rutu wao kå u å ndå å cio nä guo gä keno gitå
mwitu wao arutirwo Kenyatta ni muratawe ni tondu Kenyatta ni moyate hede madagitari maragomete agitwaro Nairobi Women Hospital ararekiria kuhuruka ku na arata acio muramona nginya kadi ya NHF ni marari nayo ni maragateire mwiritu ucio no ni kuraringire ihiga ni kuraringire ihiga ni raga kumateithia teithia family ino na tondu eroreria njata ni atana bururi wothe mugima na kwa wothe muraturera ona nja wa bururi teithiai family ino turehe mwiri uyu guku tugocithie ngai kumona gucoke maithori mama mararĩ ni muthuri uyu matuĩke gĩkeno maithori mama mararĩ ni muthuri uyu matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ kĩrĩa ũgwĩka oya thimũ yaku thaa ici ũtũme mbeca iria ngai egũgũteithia nacio tũgerie kũruta mwĩrĩ ũcio tũũrehe gũkũ ũgwĩtwo nda kũretwo ndu Lutumi Lutumi Kiratina Kiratina na mwĩrĩ wĩ Nairobi na nĩ mwarĩ wa mũthuri ũyũ na ndarĩ mwĩrĩtu ũngĩ atigĩtwo nake na ciana ciake nĩ ihurũkĩte cigana ithatũ inya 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 tĩkĩra gũteithia mũciĩ ũyũ na ngai witũ nĩ egũkũrathima tũgũthiĩ mbureki o hanini cokererie ndũkagerie gũthenga tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo.